Mbica iria iragutunga mĩgũnda-inĩ matũra-inĩ ma Nyarwai na kĩambĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Molo nĩ ya mbembe na waru iria ciũmĩire mĩgũnda-inĩ thutha wacio gũcinwo nĩ mbaa iria iragwa mwena ũyũ. Haha nĩ hagwaga mbaa ihana cumbĩ, na mbaa ĩyo tũgeragia kũhũra ndawa tũtihotaga, tarĩu tũtirĩ gĩa kũrĩa tondũ tũrahandĩte waru irahĩa, tũrahanda mbembe irahĩa. Rĩu no tũngĩona andũ mangĩtũteithia rĩ, ithuĩ nĩ tũgeretie harĩa tũngĩhota tũkaremwo. Rĩu ithuĩ tũratangatha ng'aragu, tũtirĩ mbembe, tũtirĩ waru. Ĩkoragwo ĩcinwo barafu atĩ ũrakinya ũgatendera ũkagwa. Rĩu kumania na hau yagwĩra irio rĩ cigabutha, na mbembe ĩyo rĩ ĩngĩtinĩrio ng'ombe rĩ nĩ gũkua ĩkuaga. Kũringana na arĩmi, wagi wa mbura nĩguo ũcangĩire thĩna ũyũ, rĩu magĩkũrĩrwo maitho nĩ thĩna wa ng'aragu thikũ ciũkĩte. Barafu ĩno barafu tũtingiuga nĩ ya mũndũ nĩ ya Ngai, no rĩu tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, no tũthamio kana no tũteithio no ũteithio ũngĩ tondũ ũrĩmi nĩ ũtũtwarĩte hathara. Ciana citirona gĩa kũrĩa, twĩna mĩaka mĩingĩ tũthĩnĩkĩte gũkũ, tondũ nĩ tuge nĩ ta mĩaka ĩtatũ twahandaga mbembe ikarega gũkũra na cigathuka twĩ tũnini ũguo, na handũ ha gũthuka twĩ tũnini citirĩ na maciaro, mũico rĩu ningĩ nĩ irakĩhire nĩ barafu. Tũraracimika kũhanda rĩngĩ na mbembe ĩyo nĩ ũkaga ningĩ mweri wa kenda, nona rĩu twahota ningĩ kũhanda ingĩ ningĩ cigakora o mbaa ĩrĩkũ ĩyo. Nĩ gũkũgĩa ng'aragu tondũ nuona rĩu akorwo nĩ ta ithuĩ tũtirĩ mweri wa ĩtandatũ, tũgĩkinya ningĩ mweri wa kenda iria citigarĩte ciũke cihĩe ningĩ, nona thĩna ũkaingĩha. Maugĩte mabebe marĩa marĩ mĩgũnda-inĩ yao thutha wa mbembe kũma matingĩmateithia, kuona ona nĩ ũgwati kũrĩ mahiũ mao. Mbembe ma matingĩrĩo nĩ ng'ombe tondũ twanageria tũkahe ng'ombe igakua, rĩu tũtiũĩ thĩna nĩ ũrĩkũ, koguo rĩ macokaga kũbutha. Rĩu makĩenda thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi ĩkorwo ĩkĩmatũmĩra ataaramu a ũrĩmi, kuona no hathara marathiĩ na mbere na gũtara. Twende tũmenye ataaramu a mbaa rĩ kana no marute ndawa tũngĩhũra irio icio citigae kũhĩa. Tũkũria thirikari ĩtũteithie ũrĩa ĩngĩtũtũmĩra teithio na gũkũ, moke mathime ũhoro wa barafu, mathima mona ndĩngĩthira mamenye ũrĩa megũtwĩka, na mangĩona nĩ ĩgũthira matũhe ndawa. Mwĩhoko wa arĩmi a itũra rĩa Nyarwai na kĩambĩrĩria ũthiĩte na mbere na kũhwererekera thutha wa magetha mao gũthiĩ na mbere na kũma thutha wa gũcinwo nĩ mbaa, rĩu makĩhoya thirikari kũmatũmĩra ataaramu a ũrĩmi nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ wa mĩaka mĩingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyarwai, Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.